Cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanithia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ mũthenya wa tabarĩra ya mwanya ya ndurumeni na ũmũthĩ twehereirie ũhoro wĩgiĩ ũteti na marĩa mangĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ twĩna mwario wa kanitha kinyũkĩtie ikinya rĩrĩkũ kũgeria kũhoreria bũrũri na kũhe mũingĩ mwĩhoko rĩrĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marahanĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti mĩrũrũngano thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre mwario wa kanitha nĩguo twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nema Muriuki wa Mucoki na mbere ya tukumenyithĩtie marĩa tũrĩ namo maya no mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Wa Ndurumeni. Atongoria a Azimio gũtongoria mũingĩ magongona-inĩ makũririkana arĩa makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ. Wewe sio mwizi. Huyo mtu amempiga risasi bure na nyuma ana silaha yoyote. Akona 2 kids. Ameoa very soon. Nani ataketa for hiyo familia yake saa hizi? Family ya mũndũrũme ũrĩa ũroragirwo kia Michael kũregana na ũhoro wa gũtuĩka atĩ aranyitirwo na nduthi ya kũiywo. Na mbũtũ cia Sudan kũhe President Ruto mũkana wa gũtũma mbirarũ cia KDF bũrũri-inĩ ũcio. Wangari wa Macharia nĩ twĩna akĩare mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko njĩtagwo Muriuki wa Mucoki na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition yugĩte atĩ ĩkũhũthĩra mĩtaratara ya gũkũ bũrũri-inĩ na ya nja wa bũrũri gwethera kĩhoto arĩa maguraririo kana maroragwo marĩ mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari nĩ andũ arĩa marekwĩra nĩ maabitha a borithi. Makĩanjĩrĩria mahoya ma gũcakaya andũ 30 arĩa kũmenyekanĩte matũngania na ikuũ ciao mĩrũrũngano-inĩ. Atongoria a ngwatanĩro nĩ maugĩte wendi wao wa gũthingĩrĩria thirikari ĩhũndũre mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna ndũgũthingithio ona hanini nĩ njũragano kana nĩ ngurario kana nginya ikuũ ici. Waweru wa Nyambura ena riboti makĩria. Ishera-inĩ rĩa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, thibitarĩ-inĩ cia Mama Lucy, Kenyatta na mocarĩ-inĩ ya City, matũnganĩte na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria rũrĩa arũmĩrĩri ao matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũng'athiria thirikari kuma mũthenya wa kĩririkano gĩa Sabasaba, ruo rũrĩa atongoria ya manyitĩrĩire atĩ mũingĩ ũtũngĩtio nĩ maabitha a borithi arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩrana. Sisi tunataka amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Na itaendelea. Wapende. We must get a chance to vote them. Please continue. Where the women come from? Your children are dying and your children are dying. Makinyitanĩra na aruna o bũrũri handũ wa Roma kũririkana na gũcakaya makĩria ma andũ 30 arĩa mĩoyo yao yũrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ofici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation na atongoria magĩthakĩrwo mbica cia mĩrĩ, thakame, nyama cia andũ icunjurĩte kuma ciĩga-inĩ ciacio nĩ nguraro cia rithathi na nduthũki cia ndogo ya gũita maithori, aingĩ morĩtwo nĩ hinya wa kũgirĩrĩria maithori mao. A majority of those killed and injured are young people. And yet, we have people in office pretending they want to help our youth get employment. And many of the 30 victims were killed in a similar way. They were fleeing from the police. They were not posing any danger to the police. For the armed officers to be justified according to our laws to use their firearms against unarmed, peaceful demonstrators. Malipo ni duniani. Ikiwa damu ya mtoto wa mwenzako ilitoka, kama haitatoka yako, itatoka ya kizazi chako.
Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ mĩoyo na nguraro iria arũmĩrĩri ayo matũngĩtio nĩ ũndũ matekunĩra ritho, na maugĩte atĩ gũtirĩ thakame mekũreka yũrĩre thĩ, na o itata rĩaitirwo rĩgwetherwo kĩhoto kĩarĩo gũkũ bũrũri-inĩ na nja. We will continue praying for and pleading with the international community and all its institutions, especially those in the field of justice, democracy and human rights, to stand with Kenyans against a regime gone rogue. During the prayers, we will call on the international community to call Kenya security agencies to order. However long it takes, those who are responsible for these unfortunate and premature deaths shall be held to account. Nguraro na ikuũ nĩ thogora ũrĩa mũnene arũmĩrĩri aingĩ a ngwatanĩro ya Azimio marĩhĩire thabarĩ-inĩ ya kũria thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ na njĩra ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre na ĩcoke ĩhũndũre watho wa kĩgĩna nĩguo ũthugundwo werũ na njĩra ĩgũcaĩrĩra mũkenya na ruo rũrĩa aingĩ matũngĩtio atongoria aya maugĩte atĩ ti ũndũ ũgũthingithia kĩoneki kĩao. As part of our love and honor for the slain and injured heroes of this struggle, we will hold interdenominational prayers on Friday, the 26th July 2023. That's a day after tomorrow, here in Nairobi, and this should also be replicated in the counties across the country. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition manyitirĩire atĩ a Kenya magĩrĩire kũrũgama hamwe nĩguo matigetĩkĩre bũrũri ũtirũke nginyagia nduko-inĩ cia kũhinyĩrĩrio kwa mũgambo wa mũingĩ. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ macakaya no marathiĩ na mbere kũrĩ arĩa maratũngirio nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ngĩribotera Inooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Tũrĩ hau mũingĩ na atongoria kuma kaunti itiganĩte nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũririkana na gũcakaya andũ arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Mekuonanagia gĩtĩo gĩa kũmaririkana na njĩra itiganĩte ta gwakia mĩcumaa na gũkua mahũa kaunti-inĩ cia Nairobi, Nakuru, Migori, Homa Bay, Kisii na Mombasa arĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩnyitire thing'a. Kate Muthoni no ĩna riboti ĩno. Mwena wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, mũingĩ wĩyumĩrĩtie barabara-inĩ ũkuĩte mĩcumaa gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩa rĩikirio nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya arĩ ta njĩra ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari. Hii nilianza kubeba saa moja sababu kama mimi mama nilisikia uchungu sana kuona kama watu wetu wanaumia sana sana hii mtaa ya Mathare. So hatukufurahia. Sisi tunaomboleza vile baba alisema leo ni siku ya kuomboleza wale waliumia sana sana hii kijiji yetu. So tunasema tu kwa wale wenye walifiriki, Mungu aweke tu mwili yao mahali pema peponi, na wale wenye uko hospitalini tunaombea tu mazuri, wapone, wakuwe wazuri na kila kitu kitakuwa sawa. Kaunti-inĩ ya Nakuru igongona rĩa kũririkana andũ arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũrathwo nĩ borithi rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Christ the King. Angĩkorwo nĩ mwathurirwo nĩ mari na nĩ muga nĩ mwathurirwo rĩ na ũtirĩ mũndũ ũramũkararia rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwage kũgĩa na tha ya maũndũ marĩa me Kenya na marĩa maratũma andũ mathiĩ maandamano? Nĩkĩ kĩratũma mwage gwĩciria ũhoro ũcio? Mwambe mũkire mũtige kwaria kũruma andũ aya marathiĩ maandamano mũkĩmetaga mĩkora, na andũ acio nĩ thĩna menaguo nĩkĩo marathiĩ maandamano. Gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Rusinga kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo aikari na atongoria a kaunti ĩyo magĩtongorio nĩ Gavana Gladys Wanga matabanĩtie igongona rĩa gũcakaya arĩa makuire. For families that have lost loved ones, we have also committed our support to support with arrangements for their last respects. But for those who have been injured, we are going to take care of all their medical bills. Those who are within our health facilities. Mĩhang'o note ĩno kaunti-inĩ cia Migori na Kisii, mũingĩ ũkĩonania marakara makorwo nĩ endwa ao makĩinaga nyĩmbo cia macakaya. Kitendo cha kuwaua hao vijana sisi tunakilaani sana, ukizingatia kwamba hao vijana walienda kwenye mgomo na hawakuwa na silaha.
Sasa tunashindwa kuelewa ni vipi serikali inaweza ikajitokeza na kuweza kuchukua uhai wa hawa vijana. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali na mapolisi waache kuua vijana. Hao vijana hawana silaha. Na kuogeshwo ine kaunti-ini ya Mombatha muingi uria gukinyanagiria mihango eno kiharo-ini kia Uhuru uharaganitio ni maafitha a borithi. Magongona maya makuririkana aria moragirwo hindi ya mirurungano matafanitio thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kurugamia kwa ihinda mirurungano ya kiumia giki. Ngirifuatira Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ona thengia wa gukorwo mwaho wa Azimio ni urarutite ndumiriri ya kuga gutigakorwo na mirurungano gatatu ga kiumia giki, thirikari ndina mairiria hari gutigirira ugitiri ni wagacirithio. Kundu gutiganite kaunti-ini ya Nairobi na nginya Mombatha, mbutu cia borithi irokete barabara kwa uingi kugacirithia ugitiri wa muingi na indo. Roshini rwa muthenya wa gatatu bicata ici cia maafitha a borithi maigite ugitiri nicio aikari a Nairobi mokiriire. Barabara-ini iria cierekeire thingira-ini wa iragitano ya processional, maafitha aya marokire kuiga mugiko o uria mekaga thiku cia mirurungano. Muthia-ini wa barabara ya expressway mwena wa Mlolongo, ngari ici cia maafitha a borithi ikionania gikiro kinene kiria ugitiri ugacirithitio nakio, na uguo noguo kuma kundu kungi guku Mlolongo. Kaunti-ini ya Mombasa onakuo maafitha a borithi mauma Sheba methaite na matharaita ma wira. Maafitha aya ni monekete makihamurithia aria mekugomanite mahoya-ini ma kiririkano kia aria maguraritio na gukwa mirurungano-ini na kuharagania mihango yao. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Ngirifuatira Inooro TV ritwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Kugena kwa ruhonge rwa guthuthuria mitugo na migendere ya maafitha a borithi IPOA ni rwambikite uthuthuria wa uria mundurume wa ukuru wa miaka 33 ararathirwo na kuragwo ni borithi itũra-ini ria Kiamaiko gicigo-ini kia ubunge kia Mathare kaunti-ini ya Nairobi muthenya barigici. Kuragwo kwa Galano Hassan kuracungiririe thiku igiri cia mirurungano, family na arata ake makiregana na riboti cia borithi ati ararathirwo thutha wa nduthi ya kuiywo gukorwo githambirio-ini giake kia ngari. Njenga wa Mbui no ina riboti ino. Kurokire kieha na maithori moshara-ini ya City Nairobi. Tendeke ndugu yangu sio mwizi, anafanya kazi yake. Family na arata a Galano Hassan makiroka kwamukira maumirira mothuthuria wa mwiri wake thutha wa kurathwo ni afitha wa borithi itũra-ini ria Kiamaiko gicigo kia ubunge kia Mathare, giko kiria gicungiriirie thiku igiri cia mirurungano ya muingi. Walianza vurugu kidogo, kijana yeye ndo chairman wetu anatusimamia paka anashikilia vijana wengi. Sasa vile walikuja wamepiga mmoja tu juu, si unajua jeshini wengi, wamepiga mmoja juu, watu wameanza kutoroka wote. Kijana ametoroka hiyo side moja akamfuata. Dr. Ndegwa has confirmed that he died out of a single shot from the back. Alipigwa katikati ya mgongo na ikatoka kwa mdomo. Family na arata a Hassan ni mareganete na riboti cia borithi ati Hassan akirathwo. Ofitha a ugitiri marethanaga na nduthi ya kuiywo, makiuga nduthi iratigitwo haria Hassan athambagiria ngari, no ni mwene wa mitigite thutha wake kuremwo kuriha mbeca cia guthambirio. Sasa jana ndio the third day ambao kijana alienda Huruma police station, akaenda akaripoti ya kuwa pikipiki yake imeibiwa. Wakati alireport polisi, huyo kijana alikuja na 3 police officers from Huruma police station. Sio mwizi. 3 to 4 years alikuwa South Africa, ameenda kutafuta maisha ndo alirudi. Anafanya kazi yake. Hakuna kao shapo, gari yake pia iko tu hapo, yeye sio mwizi. Huyo mtu amempiga risasi bure. Ruhonge rwa IPOA rugite ni rwambikitio uthuthuria wa kwenjera kiria kirathire na mbere na ni afitha uriku wa borithi uratabanirie giko kiu. Family ya Hassan ikiuria honge cia thirikari kumateithia gukinyaniria kihoto. Says Kindiki, why are they armed if they cannot use the arms properly? Do they need to go for psychological assessment? Are they fine? How can you shoot someone from behind?
unarmed, hana silaha, is from behind. Hassan arari na miaka 33 na hingurire biashara ya guthambia ngari mwaka muhituku. We are appealing to the president and CS Kindiki. Your words are encouraging this kind of impunity because you are every other day commending and congratulating police for a well done job. Kwa hida ria mwaka umwe riu Galano Hassan areyonagira mutu haha thutha wa ngari guka guthambio na kuringana na aciari yake ihĩtia rĩrĩa rekire nĩ kugeria gũtuithĩkania ngucanio ĩrĩa raumanire na nduthi ĩrĩa ĩrokĩte haha na arakorirwo akĩrathwo thutha wake kugeria kũra arorete na gũkũ. Aciari yake makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩkĩoneka. Ngiribotera Inooro TV kuma kia Michael Mathare County ya Nairobi Zitagwo Jenga Waboi. Muno Jenga na riboti yo turi na mwehoko family arata na ndwari yothe metairwo na mundu witwo Hassan megũkorwo makiona kihoto kire marakinyira. Na tugithie na mbere mbirarũ cia bũrũri wa Sudan nĩciorotete President William Ruto cikiuga nĩ mũthiriti wa mwaho wa mbirarũ ndegani cia Sudan iria irarũa na thirikari bara-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Mbirarũ icio ciĩrĩte President Ruto atige kũingĩrĩra maũndũ ma Sudan no angĩkorwo nawe arĩ na wendi wa mũnene wa gũcokia thayũ kũu Sudan no atume mbirarũ cia Kenya kũu no amenye gũtirĩ ona ũmwe ũgũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Harun Njoroge wa Maina no harĩria riboti ĩno. Bũrũri wa Sudan ũkoretwo bara-inĩ nditũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, bara cia gĩkundi kĩregani kĩa RSF gĩkĩng'ethanĩra na mbirarũ cia thirikari cia SAF, na kũringana na ũrũmwe wa mabũrũri andũ milioni 3 nĩ mathamĩtio kwao na magana maigana ũna magakua. Nĩ gũkoretwo na mĩario ya kũiguithania mĩahũ ĩno yerĩ ĩgĩtongorio nĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũhetũkĩra ngwatanĩro ya IGAD, Amerika na Saudi Arabia marĩ hamwe, na ona bũrũri wa Misri no ũrageria kũmarehe hamwe. Ngwatanĩro ya IGAD ĩrĩa ĩratongorio nĩ President wa Kenya William Ruto nĩ ĩbangĩte gũtwara mbirarũ cia hamwe Sudan citeithĩrĩrie ethari ngũĩ makinyĩrwo nĩ ũteithio, na haha nĩho gĩitĩire na ndumo gatagatĩ ga Kenya na Sudan. Muthenya wa kiumia kũringana na ngathĩti ya East Africa, rũrenda rwa VOA na rũrenda rwa Reuters, munini wa munene wa mbirarũ cia thirikari ya Sudan Lieutenant General Yasser Al-Ata augĩte Ruto araingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma Sudan na njĩra ya kũharĩria mbirarũ cia IGAD. Yasser augĩte President Ruto aranyitwo mbaru nĩ bũrũri mũna ũrĩa ũranyita mbaru mbirarũ ndegani cia RSF cia Mohamed Hamdan Daglo. Sudan yugĩte Ruto hau kabere nĩ arĩ na ũnyitanĩri wa kĩbiacara na Mohamed Hamdan Daglo. Rĩu Yasser akiuga Ruto ndagatũme mbirarũ cia Afrika ya irathĩro, ĩndĩ akorwo na wendo mũnene wa gũteithia Sudan atume mbirarũ cia Kenya. Yasser akĩhĩta gũtirĩ mũmbirarũ ona ũmwe wa Kenya ũngĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Afitha ũcio wa Sudan akinyĩrĩirie atĩ Sudan ĩrĩ na ũhoti wa kwĩrangĩra na kũhũrana na itoi cia gũkomborwo, akiuga ikinya rĩa IGAD gũtũma mbirarũ Sudan nĩ ta gũtharĩkĩra bũrũri ũcio. President William Ruto mweri-inĩ wa gatandatũ augire Kenya kĩrĩa ĩretha nĩ thayũ wa Sudan nĩ ũndũ wa thayũ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ministry ya maũndũ ma nja ya gũkũ bũrũri-inĩ. Minister Alfred Mutua akiuga thirikari ya Kenya ndĩamũkĩrĩte mĩario ya Yasser na Kenya ndĩngĩcokanĩria mĩario na bũrũri ũngĩ kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. President wa Tanzania Samia Suluhu nĩ agĩte na mũcemanio na President William Ruto gatagatĩ ga atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika na kũrĩrĩria mĩbango ya kũgacĩrithia honge cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na tabarĩra ingĩ cia ũkũria wa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũkũria wa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa gĩtabanĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. We must make every effort to invest in these young people, and the first investment that we must invest in is education, making sure that there is
affordable, relevant, and accessible education. Apart from investing in education as a way of equipping our young people, two other things are very important. Health is very important. And it is the reason why in Kenya we are scaling up promotive and preventive health and taking it to the bottom of the pyramid. And finally, on the subject of youth, it's not just important for us to provide education and to make sure that we have healthy young people. We must think through. For a very long time, we haven't thought clearly about what happens to these youngsters when they come out of college, when they come out of school, when they come out of university. What we have done in Kenya this year, intentionally and deliberately, we have a deliberate program on creating jobs. Tukaba tukiri ukinya hau tukinyete no wona twacokereria turi na mangĩ maingĩ na tugicokereria aikari kũraga mũrũthi ũrĩa ũraguraririe andũ atatũ Laikipia ya irathĩro. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tatuwa masani uramanya bola sinira umire we Murio masani nena na muri gwa dagi mane mararugoria mugonda mwero kuria mae mahiu we ndwara tutiga nenda via transport ne toho ige batiga tucoki haya nugo iri gatari guku kuria kumura gwetagwo Longonot View Estate na kirima kero Longonot nikyo kiria kasijara ne weria na guku mbeire ciringi 445 mena taito haya ika wage thaka masani magiteirwo jita na tigo guo na maneimbari nimo maya na toguku mena brotige kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Uri mwega mwiroreri witu
Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega nere magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turagwikirira waya thitima turagwikirira guarded security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Nitho ni muguruki areciragia ndingiruta wira atari kuo sindo kabisa ikare Nairobi yake na weka oguo mubango wako ni waruta wira icicarie njera ndarauma kuu na ihenya nitwaria nawe undu horo wa bia ugakorwo nawe riu handu ha weterere ni ndina mibango ndinayo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Itacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Kilifi. Mere 10 nio ithuthuritio kiambiriria-ini kekireka ria kana ria uthuthuria wa miri iria irathie na mbere na guthikurio mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. Kuringana na muthuthuria wa miri wa thirikari Johnson Odur, mumirira ma miri 10 iria ithuthuritio monanitie kenda ni ciana na umwe ni mundu mugima. Andu ana makwire ni kwaga irio na mai kwa ihinda iraya no gutimenyekanite kiria giacungiriirie ikuo cia andu 6. Hogena kwa ruhoge rwa kuramata nyamu cia githaka runyanjira-ini rwa Amboseli Kajiado ya Mohoro ni rugite na giikaro na nyititemi na aria mamenyagirira nyamu ici niguo gwetha kihonia gia gukuruhana na thirikari na kana tharikira cia nyamu kuri muingi matura-ini macio. Giikaro giki gitafanitio riri ruru rwa njogu rukoretwo rugitharikira muingi na nyamu ingi guthukangia mimera yao. Masewadi wa Muriithi ena ripoti ino. Rubonge rwa kuramata nyamu cia kithaka gicigo-ini giki rugite kwambiriria mweri-ini wa kathatu mwaka-ini uyu andu matanyibeirie 5 ni moragitwo ni njogu na angi magatigwo magitara hathara nene thutha wao kutharikirwo nicio. The human losses has been caused by elephants, about 5 of them in the last 3 months, and then there are a range of losses, that is destruction to the crops around and also predation. Aria maikaraga bakuve na mutito mugite bidi ya kimera ni mathiaga hathara amu njogu na nyamu ingi cia kithaka itharikagira migunda na kuria irio ciothe. Naamini ya kwamba kwa siku sijazo italeta matokeo mazuri na itabadilisha kidogo ile matarajio ya jamii kwa njia ya kupanga vile tutaishi katika sub-county hii. Kuratwika wingi wa andu matura-ini maya utumite gukorwo no kunderu wa migunda na koguo makegwatira gicigo kia runyanjara ruu makanjia kurima nacio nyamu ikamatharikira kuonania marakara macio nyundu wa runyanjara kuingirwo ni mibango ya andu. Government currently is in the process of piloting an insurance scheme in terms of enhancing the issues of compensation, because compensation currently, it is true the compensation process has been delaying, and this has been causing a little jitters amongst the communities that are coexisting with wildlife. Members of the public, especially community in this neighborhood, to not take the law to their hands. Where there is an issue which has come out, they use the government machineries. Atongoria ya riu marenda aikari a matura maya kwetha kibonia kia ngucanio gatagati-ini kao na nyamu cia kithaka niguo maikaranie na thayu guko makiurio matikoe watho moko-ini mao. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.
Andũ atatu marahonia nguraro njũru thutha wao gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi itũũra-inĩ rĩa Kĩmũgandũra Laikipia ya irathĩro. Mũrũthi ũcio no ũroragire mbũri ĩmwe na kũguraria ĩngĩ ĩmwe mbere ya obanĩrio nĩ mũingĩ na kũragwo. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde abitha wa KWS ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ya Laikipia Rose Malenya nĩ ũrĩtie mũingĩ kũhũra riboti cia nyamũ cia gĩthaka iria cioneka mĩciĩ-inĩ handũ ha kuoya watho moko-inĩ na gũcitharĩkĩra. Gũtirĩ kũramenyekana mũrũthi ũcio ũraumĩte rũnyanjara rũrĩkũ rwa nyamũ. Kũngena thutha wa thirikari kũregeria watho wa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ, aikari itũũra rĩa Njabini mwena wa Kinango thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ marateta makiuga mĩgũnda ya mũtitũ wa Aberdare mwena wa Kĩboro ĩrĩa ĩheanagwo nĩ thirikari kũrĩ mũingĩ ũrĩmi ũkĩhandaga mĩtĩ iraheanwo na kĩmenyano. Aikari maugĩte mĩgũnda ĩno ĩheanagwo na thogora mũnini kũrĩ arĩa marenda kũrĩma, makiuga arĩa maraheo rĩu nĩ mongereirwo mbeca iria irĩhagio, ndeto ĩrĩa ĩkanĩtwo nĩ kĩama kĩa aikari kĩrĩa kĩhetwo wĩra wa kũnyabara mũtitũ ũcio. Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno. Mĩgũnda ya mĩtitũ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ thirikari kũrĩ mũingĩ ũrĩmi ũkĩhandaga mĩtĩ na kũmĩmenyerera nginyagia ikũre mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩboro Njabini nĩwe tumũrĩte mateta ma kuma kũrĩ aikari amwe arĩa marorota kĩama kĩa aikari gĩa kũramata mĩtitũ ĩno nĩkĩo CFA na kuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩenderera andũ amwe rĩrĩa kĩraheana icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩmwo nĩ mũingĩ. Mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ mũtitũ-inĩ ĩno ĩragatwo no njũrie Deputy President aigire nĩgetha tũrengarengerwo ũgati wa mĩgũnda ĩno nĩ tondũ CF ĩno ĩroka mbere yo tũragataga mũgũnda kweta ĩka 1,500 ũmũthĩ ũyũ tũrerwo tũgate 10,000 kweta ĩka. Hiyo na mĩtitũ ĩno ĩngĩ mathĩna marĩa mekuo nĩ ũritũ ũrĩa andũ arĩa marathiĩ gwetha mĩgũnda marekĩrĩrwo nĩ ikundi icio cia CFA. Mĩgũnda ĩrĩa ona mũingĩ ũrĩa mũnini mũno ũrĩa wateithĩkana kũmũgũnda kanini kũrĩa mũtitũ ũrĩa aneagwo kũndũ atakainũkia kĩndũ tondũ nĩkuo njogu cirarĩa nĩkuo ngĩma cirombũkĩra kũu igũrũ. Koguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ no mũndũ wĩna kanyamũ gake nĩ ũrakora mũndũ ũcio araheo o ha kĩambĩrĩria. No abitha mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ gĩa CFA mwena ũyũ nĩ akanĩte mateta maya ma aikari akiuga arĩa mũthia mahetwo rũtha rwa kũgaĩra aikari mĩgũnda ĩno nĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku, akiuga gũtirĩ mateta makonainie na ndeto ĩno makinyĩtio wobici-inĩ yake. Wabici yakwa ndĩricivĩte complaint ta icio tondũ wa mbere members yakwa arĩa ngoretwo ndĩ nao rĩ hĩndĩ ndaheirwo kĩrĩa authority ya mũico ndahetwo 2019 na ndaheo 2019 area ĩrĩa ndaerĩtwo heane mĩgũnda nĩ ndaheire members arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩheo mĩgũnda ĩyo na kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ na authority ĩngĩhetwo ya mĩgũnda na koguo rĩ icio ya kuga atĩ kwĩna mĩgũnda ĩrendio rĩ aikari marauga icunjĩ cia mĩgũnda ya mĩtitũ iria magayagĩrwo nĩ thirikari kwa ihinda makarĩma mĩtĩ yatemwo kamũiria ĩrĩa yahandwo ĩmere nĩ ĩkoretwo na ũguni wa kũmagacĩrithĩria mĩtũrĩre yao. Na ithuĩ tũngĩũria Deputy President mĩgũnda ĩyo twanyita tũrĩme tũnyite nginya arĩa matarĩ hinya. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ngĩrĩ na hinya kwĩ mũtumia ũtangĩona nginya 1,000 aheo kamũgũnda. Tondũ thĩna ũyũ ndũrĩ gũkũ Njabini Kĩboro peke yake. Thĩna ũyũ wĩ Kinare, thĩna ũyũ wĩ Kamae, thĩna ũyũ wĩ mĩtitũ yothe ya Mount Kenya. Andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra mũtitũ ũguo kũrĩma atarĩ na 20,000 kana 30,000. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩrarekirie bendera na kũhingũra ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ thutha wa gũkorwo ĩhingĩtwo makĩria ma mĩaka 4. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Nĩtwacokereria tũgũtware iharo-inĩ. Minista wa mathako Ababu na Mwamba augĩte Kenya nĩ ĩharĩirie wega gũgatabania mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia gĩtarũ kĩa Afrika. Akorwo mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũheo rũtha nĩ kĩama gĩa kũnyabara mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo CAF. Ababu arĩtie thutha wa ataramu kuma thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gũthũrima wagĩrĩru wa iharo cia Kasarani, Nyayo na nginya Ulinzi. Augĩte honge ciothe cia mathako nĩ iranyitanĩra kuona mĩbango yothe ya meharĩrĩria nĩ yakinyanĩra.
We have won rights to host events before from CAF. We were awarded the 96 AFCON. We were awarded the 2018 CHAN. And that means that Kenya actually can put together a compelling, convincing plan. What has happened previously is that we have lost both opportunities, and we have lost them for not being well prepared. But this is different. We are going to be, we are getting prepared. In fact, I can say we are very well prepared. And unlike in the past where you have had government and other key actors like the Football Federation working at loggerheads, this time we are making sure that everybody is in single column. Kogena ko timu cia Spain na ginya Japan riu iri gikiro-ini gia timu 16 njega beteka-ini iri irathi na mbere cia mubira wa World Cup ya atumia thutha wa kuhota beteka ciao igiri cia mbere cia makundi thiini wa Group B. Beteka-ini ici timu ya Zambia yone tiogaga bute thutha wa